Thutha wa gucera kaunti itiganite kumatha kura thiini wa matuko maigana ona mahituku, riuma itena ria kiharo kia Uhuru Park guku Nairobi kunyita ugeni president munini wake na atongoria a Jubilee. Na akiariria arumiriri a Jubilee aria mekwiyumiritie ta nguya, mutongoria wa bururi ndanaria marigu kuga ndegwitikira ringi bururi unyitwo mateka ni mutongoria wa NASA Raila Odinga. Raila Amolo Odinga, kama wewe huko tayari kuingia kwa debe ambayo inasimamiwa na tume huru ya uchaguzi wa Kenya, weka kando, sisi tuende Kasarani, tuapishwe, tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. Akinyita mbaru miario ya president, munini wake William Ruto niaugire thabari no Jubilee igashinda na mururumo munene. Siku ile tuliwanyoa, safari hii tutawanyoa bila maji. Akiaria ciĩgiĩ tarĩki ya kĩgeranio gĩcenjio nĩ ũndũ wa mĩkana ya NASA, president na munini wake ni moigire karenda ya gĩthomo ndĩngĩcenjio. Watoto wa Kenya watafanya mtihani kwa sababu Uhuru Kenyatta ni rais na Hasla ni deputy president. Yeye ni raia. Tuna haja na watoto wetu. Na wewe candidate Raila Amolo Odinga, ujue ya kwamba yale nimenena kama rais Uhuru Muigai Kenyatta. Atongoria aya eri ni mathire na mbere na tharĩkĩro yao harĩ igoti ikaru na kamĩtĩ ya ABC, makiuga tarĩki 17 a Kenya ni makonania nũ wahotanire gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ona kũrĩ ũguo, mutongoria wa bururi ni oigire ni aninĩte marakara maria akoretwo namo, na munini wake William Ruto ahoithia kunina mucemanio, ũndũ ũrĩa ũtũngire arumiriri ao na kimako kinene. Mungu wetu ulio mbinguni, tunakushukuru kwa mkutano huu wa Jubilee. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa amani ambayo umeweka katika taifa letu la Kenya. Ona gutuika munini wa mutongoria wa bururi niwe wahoithia kurikia mucemanio wa umuthi, ni kuma na ndumiriri ndito yerekeirio kuri Raila Odinga ati mboto ya Jubilee ni harĩrĩirie gũtũngana nake gĩthurano-inĩ kĩa mweri 17. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.